Bisheshi iria ciratabio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cironania ciĩko cia ũnyamũ, mũtumia ũyũ agĩtharĩkĩrwo gũkũ akinyũrũragio nĩ mũndũrũme ũrĩa ũrerĩkana nĩ mũthuri wake. Nakuo gũkũ nĩ mũciĩ kwa mami wao mwena wa Makindu, kũrĩa Margaret Thambi arahonia nguraro thutha wa itharĩkĩra rĩu. Kũrerĩkana atĩ mũthuri wake arainũkire mũciari mũrĩu na aramũhũra nginyagia araringĩka thutha wake kũmwĩkwĩra atĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ nja wa kĩhiko, ũndũ ũrĩa Margaret areganĩte naguo. Alipokuja bwana wangu alinifanyia kitendo cha unyama. Ameniingiza kwa nyumba akaanza kunipika. Kũrerĩkana atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere mũtumia ũyũ gũtharĩkĩrwo nĩ mũthuri wake nĩ ũndũ wa ngũĩ cia kĩmũciĩ, gũkũ aciari ake makiuga atĩ kwanakorwo na mĩcemanio ya kĩmĩciĩ igũrũ rĩa ndeto ĩno no mũthuri wake ndaigana gũcenjia. Huyu akakuja yule mume wake pamoja na wazazi wake wakanena wengine wakalia na tukawaonea huruma na wakaenda. Kwa hivyo sasa tumefika mwisho. Lazima la ya kwanza ni mala inaweza pika mala ya tatu hivyo kuniumiza. Si mzuri mtu apewe mtoto wa mtu na aende kumudhulumu mpaka amue. Mimi ninaona afadhali matengane. Osieswa Sultan Hamud nĩ akomithetie gĩko gĩkĩ na kuga afitha a borithi no marethana na mũthuri ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ Margaret ena thĩna wa kũrĩa hamwe na gũthiĩ kumana na itharĩkĩra rĩu. Wanjirũ Mĩta, Inooro TV.